macoka kuma recess ri nimegutwara motion kuria bunge ya vote of no confidence arendo ngima tongoretio ni Sifuna, Babu Wino, Agathoni wa Mucoba na ki marauga agarega gukorwo eheretie na chairman ucio wa SHA eherie ri mahota gukorwo makionana nake na riu menye ri ndironi ngine muthitange tondu ni ari kuria gwake kwari kuria kwa mbutu cia mbiraru akiuga maumire barabara mathie makarora maandamano kurerikana ritera mwisho ria mbutu cia mbiraru ciumiritie barabara-ini maandamano ri kwari 1982 riu Duale ni muthitange mena mundu witagwo Kahariri ni mathitangitwo no ndeciria haha Ruto akomba abunge na uga ni aiciri marenda kumuthukia na njerengi na no wone uyu agikora aikitio kanua no ti wi orethwo ni target ni hare maraugire ni mekunyitana gwatana ruhonge rwa magoti muthenya wa ira ngatheti ni iraugire wega muno ni tondu ungegurana na nie ngurana twagurana ni mucio eri tunyitane ri ni tugukuria raithi muno gukira uria mundu angikorwo ekando kando no ciaca kwaria ma uhoro wa ugima wa mwiri turaugire tuthake na maria mangi no mukenya heo kihoto giake kio ugima wa mwiri ni thina shara hitukitie wega Sheshe ni hakuhe nawe.